muthia wa kiwatho kia mbitikana ngũ itũra-inĩ rĩa Kĩganjo gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika taũni nĩ wambĩrĩirie thutha wa thikũ ithano cia wagagu mũkĩrũku itũra-inĩ rĩrĩ. Ũmũthĩ maabitha kũng'ethanĩra na ngũ GSU matinda manyitanĩire na aruna kũgitĩra mathorobia ya ministry ya waki kũhanda itoka mũgũnda-inĩ ũyũ harĩa thoko ya mirioni 54 gwakwo nĩ thirikari nene. Nganja nĩ ciathira thutha wa gũtuĩka hĩndĩ mũthenya ũcio wa hĩndĩ wengĩ nĩ kwarĩ na thĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ waugaga nĩwe mwene thoko ĩno na ena maũndũ ma thoko ĩno no rĩta ona ũrĩa bikoni ciauma ciaregana na ũrĩa magaĩte. Nĩ tũtũrĩte twĩrĩtwo nĩ gwakwo thoko gũkagĩa na maũndũ matiganĩte magiria thoko yakwo. Na rĩu nĩ ndacũthĩrĩria ngona tũngiuga ningĩ tũgwaka kĩndũ structure hũthũ rĩ ningĩ gũtuĩke atĩ ningĩ igacoka andũ ningĩ meherio structure-inĩ icio hũthũ ningĩ atĩ ningĩ meherio makĩrwo thoko rĩ ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩonania ũhoro wa gũcoka na thutha maũndũ-inĩ. Kũrabatarania tondũ mũgũnda nĩ wonekete na nĩ wa thoko wakwo thoko rĩmwe nĩgetha andũ mateithĩke ũndũ gũtagacokerwo rĩngĩ. Mwandĩki mũnene kuma rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba BK Njenga nĩwe ũgũtongoragia mĩhang'o ĩno no na gũtuĩka ndanetĩkĩra kwaria na andĩki a mohoro kamera-inĩ. Njenga augĩte waki wa thoko ĩno ũkambĩrĩria na kinyi mothe wa gatano kiumia gĩkĩ rĩrĩa mwene kandarathi agĩkinyia mũgũnda-inĩ ũyũ. Waki ũyũ ũkĩambĩrĩria mũingĩ wa Kĩganjo hoete njũkĩ icoke mwatũ nĩguo makinyĩrwo nĩ tabarĩra ĩyo ya mwanya ĩrĩa matũire meriragĩria. Nĩ mũrona gũndũ kwĩna security ya kũigana na kwĩna surveyor matũmirwo thirikari na kinya anene a ũhoro wa gwaka manyũmba nĩ megũkĩte na thoko nĩ megũkĩte gũkũ ha Kĩganjo. Na rĩu nĩ twarĩkia kũmenya atĩ thoko ĩno nĩ ya national government na nĩ national government methete mũgũnda through MP wa gũkũ Alice na thoko nĩ twamenya nĩ heane na mbeca nĩ nyumu. Gũkoretwo na ngumuthũrano ihinda iraya gatagatĩ ga gĩkundi kĩa ambunge a Kiambu na gavana Kimani Wamatangi. Mĩena ĩno yerĩ ĩkĩenda kwĩyethera igweta na tabarĩra ĩno na ingĩ irongoreirio gwakwo kaunti-inĩ ya Kiambu, mbara iria mũingĩ ugĩte itiramaguna. No twende yakwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩgetha tume wĩra-inĩ ũyũ tondũ wĩra ũyũ nĩ wa mĩnoga mũno ũrũraga kuma kũraihu mũno ũgathiĩ ũgakora nginya rĩngĩ nĩ kũmire ndũrĩ ũrendio na ikũmi ũkarigwo gũthiĩ kũhengera ciana kĩ. No mũngĩ twatikĩra na tuone customer mokae kũgũra hauri no tũigue wega mũno. Kuma thoko-inĩ ya Kĩganjo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.